Makiria ma ciana 41 iria cikaraga muciĩ wa ciana wa Our Lady of Guadalupe mwena wa Roysambu kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ cigunĩkĩte na thigũkũ thutha wa kambuni ya Royal Media Services gũcera muciĩ ũyũ na kũmatuga na iheo itiganĩte. Imwe ya iheo iria magunĩkĩte nacio nĩ tauro cia ũtheru, irio hamwe na nguo, gũkũ kambuni ĩno ya RMS kiuga harĩ na bata wa kuonania wendo kũrĩ ciana ici nĩgetha cihote gũkũngũĩra thigũkũ ta andũ arĩa angĩ. A very small way, share in the joy at Our Lady of Guadalupe, and we'd like to share in some small goodies that we hope will increase in the joy and the cheer as the kids celebrate Christmas 2 days from now. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa muciĩ ũyũ nĩ acokerie ngatho kambuni ya Royal Media Services nĩ ũrĩa maririkanĩtwo na thigũkũ ya mwaka ũyũ. So we do thank Royal Media. Thank you so much for coming to visit us. Our kids are happy. Wamefurahi sana. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ken Macharia.